Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũkinyie topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta mweri ũyũ wĩ wothe mũthia. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ahingũragĩra ciana ciake mĩrango, ũrĩa Ngai atũrũagĩrĩra mbara na agatũhotana. Nĩ mĩrango ĩrĩkũ mĩingĩ Ngai anahingũrĩra andũ, na ũrĩa tũngĩruta na mĩrango ĩyo ahingũrire, nĩgetha tuone ũrĩa Ngai angĩtũhingũrĩra mĩrango mĩtũrĩre itũ. Nĩtũkoretwo tũkĩrora examples thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, tũkarora andũ Ngai ahingũrire mĩrango matiarĩ na mwĩhoko na Ngai akĩmahe mwĩhoko. Tũkarora situation ciarĩ nditũ mũno na kũrĩ na andũ arĩa marĩrĩire Ngai na thĩinĩ wa tha ciake agĩtuĩka wa kũmahingũrĩra mĩrango, nĩgetha tũmenye atĩ tondũ Ngai ndarĩ kĩmenyano, Ngai ũrĩa wamekĩire ũguo ona ithuĩ tũngĩmwĩhoka no atwĩkĩre ũguo na no atũhingũrĩre mĩrango. Nĩ tũrorete nĩ mĩrango ĩrĩkũ Ngai ahingũraga, nĩ ĩrĩkũ atangĩhingũra, na nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhokera Ngai atwĩkĩre mwaka ũyũ wĩ wothe. Na reke ngwĩre, ira nĩ tũronire atĩ no nginya tũkorwo twĩharĩirie kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩgetha nake Ngai atũhingũrĩre mĩrango, ĩĩ tũng'ethanĩre na maũndũ marĩa tũretigĩra, ta Esiteri ũrĩa ang'ethanĩire na ũhoro ũrĩa etigagĩra wa gũthiĩ kwĩ mũthamaki, no rĩrĩa athire Ngai akĩmũhingũrĩra mĩrango na gũtuĩka wa kũhonokia to mũtũrĩre wake kana nginya mũtũrĩre wa andũ ake. Ũmũthĩ ndĩrenda tũtirihe topic ĩno ya Ngai mũhingũri mĩrango, na ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩharĩria gũtiga nĩgetha tũkore. Nĩ Mũgĩkũyũ waigire atĩrĩrĩ, ũtatiga ndakora. No nginya ũkorwo wĩharĩirie gũtiga nĩgetha ũkore. Na maita maingĩ nĩ tũtuĩkaga mĩgwate ya maũndũ hihi manene marĩa manekĩka. Nĩ kũrĩ andũ mabutĩtwo wĩra no matirĩ mahota kũmove kuma kũrĩ mawĩra manene marĩa marutaga. Ĩĩ, niĩ ndarĩ na position nene mũno, nĩ ndahetwo ngari ya kambuni, nĩ ndarĩ na nyũmba ya kambuni, no nĩ wabutirwo. Hau nĩho ũtũraga, no ndũhotaga gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku tondũ we nĩ watuĩkire captive ya mũtũrĩre waku wa tene. Niĩ nĩ ndarĩ na relationship yarĩ njega mũno na mata mũno, ndaririkana njama ĩyo, ndaririkana kairĩtu kau, ndihotaga kũ move on. Aca, nĩ wega hakinye handũ nĩgetha tũhote kũ discover new territories. He mũndũ waigire atĩrĩrĩ, no nginya twĩtĩkĩre gũtigana ĩ na kũrĩa ndere-inĩ kũrĩa tũiguaga twĩ safe. No nginya tũikare, no nginya tũ trust Ngai nĩ ũndũ wa ũira mwerũ. Ũira mũkũrũ ndũratũteithia. Na nĩ ririkana ũrĩa ndaugire mũthenya wa ira, Ngai ndatũnganaga na ithuĩ harĩa tũngĩarĩ, Ngai atũnganaga na ithuĩ harĩa tũrĩ. Ngai egũtũngana nawe harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩciragia ũhoro wa rũgano rwa mũtumia wetagwo Naomi. Naomi nĩ ũmũĩ, arĩ mũtumia wa Elimeleku, na nĩ maumĩte kũrĩa Bethlehemu bũrũri wa Juda, kwagĩa ng'aragu magĩthiĩ bũrũri wa Moabu. Na nĩ mũĩ ũrĩa mũthuri ũyũ akuire, ona ciana ciake igĩrĩ metagwo Kilioni na Maroni, ũrĩa makuire na magĩtiga Naomi mũtumia, na agĩtigwo na ciarawe, ĩ mũirĩtu wetagwo Ruth, ũcio ũngĩ etagwo Oripa. Na nĩ gwakinyire handũ andũ aya nĩ mathire na mbere kũrĩra, na nĩ marĩ na kahinda karitũ, kinya Naomi agĩcenjia rĩtwa, akĩanjia kwĩta Mara, akĩona maũndũ nĩ mathũkire mũno. No he handũ akinyire na agĩtua itua. Noguo nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Akiuga enough is enough, nĩ ndageria Moabu gũtineka, gũtina waki, nĩ tuokĩte gũkũ twĩ mũthuri, ndĩ na mũthuri wakwa na ciana ciakwa, nĩ ndamaruci, hihi nĩ ngeretie biacara gũkũ itira waki, ngageria relationship gũkũ itira waki. Agĩkinya handũ agĩtua itua, no nginya njoke mũciĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthi wa mbere kana Ruthi 1 mũraini wa ingĩambĩrĩria mũraini wa kana, na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake Naomi akĩra atumia acio erĩ ariũ ake atĩrĩ, cokai o mũndũ athiĩ kwĩ nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa ona inyuĩ mwekire acio makuĩte ona niĩ mwene. Jehova arotũma o ũmwe wanyu eyonere ũhurũko mũciĩ wa mũthuri ũngĩ. Agĩcoka akĩmamunya, nao makĩrĩra manĩrĩire. Nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ no nginya ũkinye handũ and you kiss them goodbye. Makĩmumunyana. Nĩ akinyire handũ akĩona atĩ itatiga maombu ndingĩkora maũndũ manene, na no nginya ũkinye handũ. Nĩ ndĩramenya hihi nĩ maũndũ marĩa wĩnyitire nĩ maũndũ manene, tokorwo nĩ biacara wanageria for too long na ndĩrawaki. Ngai nĩ arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũcenjie perspective yaku, ũtige kuona biacara ĩyo tarĩ your source, ũtige kuona relationship ĩyo ĩyo ĩkũhataga. Ĩ mũndũ ũyũ nĩ akũhataga, wageria gwĩka atĩa, nĩ ũgeretie maũndũ mothe no nĩ ũratuĩka hurt. No nginya ũkinye handũ ũmenye atĩ mũndũ ũyũ tiwe source yaku, Ngai nĩwe source. No nginya ũkinye handũ ũtige nĩgetha ũkore. Tokorwo nĩ wĩra ũrutaga, no ũrutaga na thĩna, ũrutaga na maithori, tondũ ndũrĩ wa appreciate kana environment nĩ very toxic, na nĩ ũrakinya handũ ũkaigua nĩ ũrĩtwo nĩ thayũ, na Ngai arakwĩra ũtatiga ndakora. No nginya ũkinye handũ ũmenye atĩ wĩra ũcio tiguo your source, Ngai nĩwe your source. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Naomi agĩta airĩtu acio ake a ciana ciake, akĩmamumunya na makĩrĩranĩra. My brother, my sister, nĩgetha Ngai atũhingũrĩre mĩrango mwaka ũyũ wa 2022, nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmumunya tũtigane namo. Nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũ kiss goodbye, twĩre Mwathani haha nĩ twaima, nĩ tũrakwĩhoka nĩ ũndũ wa harĩa tũrorete. Na ũngĩthiĩ na mbere ibuku, na nĩndĩramenya twanathoma ibuku rĩa Ruth, nĩho ũkuona rĩrĩa maumire Maombi na magĩcoka kũrĩa Bethlehemu, onokorwo metagwo Mara na maũndũ marĩ maritũ na kĩambĩrĩria kĩao kĩarĩ kĩnini, Ngai nĩ amaharĩrĩirie handũ. Ngai nĩ amaharĩrĩirie handũ. Maũndũ maratwĩra atĩ thĩinĩ wa tha cia Ngai na thĩinĩ wa ũtugi wake, Ngai okire na njĩra nene mũno kũhĩtũkĩra mũthuri wetagwo Boazu. Mũirĩtu ũyũ arera atĩ Ngai arokũhe mũthuri ũngĩ, Ngai akĩmũhe Boazu ahana ta mũthuri. Na hau nĩho twambagĩrĩria rũgano rwa Daudi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa, nĩ kũrĩ na Boazu ũgwetereire korwo tu watiga kĩrĩa kĩrakũgia mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩrakũnyamaria. Mũrango ũcio ũtũraga ũringaringaga na ndũhingũra na ndũrĩ wahingũka. Rĩu Ngai nĩ arakwĩra narĩ korwo wageria ũngĩ, let go, no wone ũrĩa ingĩgwĩkĩra. Let go ũndũ ũcio wanaũgeria, wanageria kũrũmĩrĩra, nĩ ũraigua nĩ ũrakũhati, nĩ ũrona ta Ngai agũtiganĩirie nĩ ũndũ ũrĩa ũhoeirie ũndũ ũmwe na ndũrĩ wa waki. Ngai nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, maybe it is time to let Moab go, nĩgetha ũ embrace kana wamũkĩre Bethlehem, mũcoke kwanyu mũciĩ, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Nĩha kana nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ngũhingũrĩre mũrango? Let go. Nĩ Jona waigire, nĩ ibuku rĩa Jona 2 mũraini wa 16, atĩ arĩa menyitagĩrĩra mĩhianano ya tũhũ moragwo nĩ ũtugi mũingĩ mũno ũngĩrĩ wao. Nĩkĩ, my brother na my sister, ũtũraga wĩnyitĩrĩire, wĩnyitĩrĩire, ũrona tarĩ kĩo muoyo waku? Na ĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ watua itua, ndikwĩnyitĩra mũhianano wa Moabi rĩngĩ, nĩ ngũ let go, nĩ ngũrekereria, nĩgetha Ngai ahingũrĩre mĩrango. Angĩkorwo nĩ kũrĩ Daudi ũgaciarwo, angĩkorwo we nĩ ũkarera Obedi ũhana ta Noa na tata Naomi, no nginya ũcoke kwanyu mũciĩ. Ndĩracimu nĩ ũthomete ibuku rĩa Ruth na ũkona marĩtwa macio me mothe. Reke ngwĩre, no nginya ũtigane na Maombi, ũthiĩ Bethlehem, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Ngai nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩtiriha topic ĩno, nĩ ndĩharire gũkũhingũrĩra mĩrango, no nawe no nginya ũkorwo ũgĩte ũnditamainĩte kana ũtuĩte itua, nĩ ngũrekereria. I will let go. Kĩrĩa wonaga tarĩ kĩo source yaku, rekereria, tigana nakĩo, wĩneane kũrĩ Ngai, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Neana haro ĩyo ũtũraga ũrũaga kũrĩ Ngai, wone ũrĩa Ngai angĩ kĩhooto kĩu ũtũraga wethaga, ũtũra igoti-inĩ, ũkauma rĩrĩ ũgathiĩ rĩrĩa rĩngĩ. Ngai arakwĩra neana moko-inĩ ma Ngai, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ worire na mbia ciakwa, na ciarĩ mbeca nyingĩ, na nĩ ndakinyĩte handũ ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũrangia mũno. Na hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩnjarĩria ũhoro ũyũ, akĩnjĩra, "Let go and let God." Na ngĩhũrĩra mũndũ ũcio thimũ, ngĩmwĩra, "It's okay, nĩ ndakũrekereria." Na reke ngwĩre ũrĩa ndonire Ngai akĩnjũkĩra. Ngai anjũkĩire na njĩra nene mũno, tondũ no nginya ũ recognize thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ andũ acio kana ũndũ ũcio ũtũraga ũnyitĩrĩire, it is not your source. Ngai nĩwe source yaku. Angĩkorwo Daudi nĩ agaciarwo, angĩkorwo Boaz nĩ akonekana, my brother, my sister, nĩgetha mĩrango ĩyo ĩhingũke, no nginya tũkore tũkorwo twĩharĩirie gũtiganĩria kĩrĩa twĩnyitĩrĩire maobu. Ĩ kũrĩa andũ aitũ marakua na magatũtiga, no nginya tũkorwo twĩharĩirie tũtiganĩrie Moabu, tũcoke Bethlehemu, tuone ũrĩa Ngai angĩtwĩkĩra. Reke tũhoe hamwe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũtwarĩirie mweri ũcio wĩ wothe ũhoro wĩgiĩ mĩrango ĩrĩa ũgũtũhingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022. No kũhingũra mĩrango ĩhana atĩa? Na nĩ ũtũharĩrĩirie nĩ kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha ũtũhingũrĩre mĩrango ĩyo. Ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ ũtatiga ndakora. No nginya tũkorwo twĩharĩirie, Mwathani, gũtiga maũndũ marĩa tũtũraga twĩnyitĩrĩire, na mamwe nĩ matũhataga, mamwe nĩ matũturagia ngoro, mamwe matũtũragia na thĩna, mamwe twĩnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa guoya, atĩ nĩgetha tuone Bethlehemu na nĩgetha tuone ũgĩtũrathima na Boazi ona Obedi na Daudi arĩa magaciarwo, no nginya tũkorwo twĩharĩirie gũtigana na Moabi. Na nĩ ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wa situation ĩramahati na nĩ ĩrama cause a lot of pain, tokorwo nĩ relationship, Mwathani, tokorwo nĩ mawĩra, ona tokorwo hihi nĩ biacara kana nĩ maũndũ marahĩtũkĩra, Mwathani, mahe grace ya kũ let go na nĩgetha ma embrace maũndũ merũ marĩa wĩharĩirie kũmekĩra na mĩrango mĩerũ, Mwathani, ĩrĩa wĩharĩirie kũmahingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ tũratangatha na tũkanĩrĩra atĩ Ngai nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango mwaka wa 2022, nĩ ũgũtũrathima na irathimo cia magegania, nĩ tũkuona ũhotani waku. Ngemi ona nyĩmbo nĩcio ikaiguĩkana thĩinĩ wa cikaro citũ mwaka ũyũ ũgĩkinya mũthia, nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa Mwathani ũtũhingũrĩire. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ũkahe my brother courage ona my sister kũruta ũira atĩ nĩ ũmahingũrĩre mĩrango. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ndĩna ma na ndawĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra mĩrango na nĩ mũkuona ũhotani wa Ngai ũthiĩte mbere yanyu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Samian Longai, thank you so much. Ngai akũrathime, nĩ ndacokia ngatho. Gladys, Gladys, ĩyo mĩrango no nginya ĩhingũke, my sister. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Jane Njoroge, wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime na akũhingũrĩre mĩrango. Mũririkane no nginya tũ let go nĩgetha tuone ũrĩa Ngai witũ angĩtwĩkĩra. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndamuici wikendi iyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake, naguo ũhotani wake ũthiĩ mbere yanyu kinya mweri wa February. Ngai amũrathime na mũtuge. Asanteni sana, amũkĩrai ngatho. Thank you.